Thank you. Mufea. Ya utawira mwa muno na toguo manawira wa kibombo. Na kurufuga kana kangi gatari haha. Twa menyanire 1994 na kuma inde mwathani ni atutwarite wega na ndugu itu ni thite agirite. Ithiraga o ikiagiraga o uria twaikara. Hallelujah. Amen. Bishop na milioni ni kaigi dama uko agana kafia bako mari andu haru muno tukuririkana ande bajabi ande asa andu amekaga atiriri nitwako muno tucunitwo ni ini na twathiaga ukaweta gukija Dar Kapuri no waririkana kaingĩ niĩ ndendete kũrĩa mũcere na matumbĩ na mekaga atĩrĩ magũkorwo kĩrĩa rĩ mũndũ ũgakoya gĩthiko akarĩa aya nĩ kũmanjĩka rĩu naniĩ nĩ ndamohigĩire ndekatĩa Sara arĩ mũru kwĩ warũinĩ Ugururu-inĩ cia Jordani ndakiahotire gũkira mwena ũrĩa ũngĩ nĩ ũndũ wa maĩ Elisha akĩrora na igũrũ akĩũria Ngai wa Elisha akĩũria tuwe rĩatigĩirwo
Special request waziri nyakwendete muno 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 uria ire churuhirwo wega na nao echo nigwenda tuwe ruhirungi rwega mako iguru uguo toya uguo waziri witu bill ya mochari ya kundu gwitũ KU yothe ndĩrechora ikuga nĩ cigana no nĩcio na rĩrĩa waziri anĩrĩirwo Mũthenya nĩ ũrakinya ndĩtekerwo theri-inĩ andũ haraya karĩma-inĩ andũ othe meroreire tondũ ũrĩa nĩnjaragia nake we nĩ mwĩhokeku thũ ciakwa ngũkĩenda kũmwĩra mũtikakenerere tondũ ona ndagwa no ndĩũkĩra nyumugaga nĩndathirie nyumũngaragĩra matukũ mũthengaga mũgakĩrĩkia Ngai no mwonaga rwĩmbo nĩ twarumwo naruo so thank you mũno Necho Ngai akũrathime mũno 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 ndienda gũikara haha tondũ gũcokia oka Necho witũ ithania waziri witũ aitwa rĩothe mũkĩte mũthenya wa ũmũthĩ na mũkĩte gũcakaĩria tungatĩri mũrata wakwa baba wakwa na arata akwa wenzangu aini thank you mũno mũno gwĩtĩkĩra gũka na Ngai twamũrathime na mwĩke maũndũ mega tondũ wa time ĩyo na mahinda mau ndagwo Martin wa Janeti mũini wa nyĩmbo cia kũgoca Ngai wa Kameme TV mũthenya wa Friday Kĩgoco live mũthenya wa rũciũ Ngai amũrathime na mwĩke maũndũ mega asante Amen.
Njoki wa Burundi gwakwa Noiga. na ndutaga wĩra rĩngĩ wĩtagwo Gũkena FM o mũthenya kata mothe macaragia thaa inya nginya mũciĩ rũcinĩ tũgakorwo twĩ hamwe. Bamĩrĩ ĩno nĩ arata akwa mũno gũkorwo nĩ tũrutĩte wĩra na Bishop mĩaka mĩingĩ thĩinĩ wa media na magagĩtuĩka arata aitũ. Kwĩ watho cindamũrehera mbũrũ harĩa thutha mũrikaru waziri niĩ twaruta wĩra na Bishop wangĩcekimire wĩna andũ matũrĩani ciarĩtwo mũthenya ũmwe ciarĩtwo mwaka ũmwe na ciarĩtwo mathaa mamwe ithurano mwaka na mũthenya mũndũ no amenye no mathaa rĩ andũ we awakĩmata gũkĩra itũ ũguo na itherũ nĩkĩo akĩgũta akĩra Mrs. Bishop mũrata wake koguo no tũrathiĩ na mbere na gũcakaya hamwe na inyuĩ na Ngai tũthiĩ na mbere na kũmũthayũ na nĩ wega nĩ tondũ wa gũkorwo gũcakaya na bamĩrĩ ĩno nĩ mũndũ ũratwĩrire wega nginya nĩ kũgaya no tũgayana karĩa gake ũhoro ũcio ũkahũtha mathiko magathiathia na nake Ngai akaharũrũkia ũtugi wake andũ makagĩa na thayũ. Koguo Ngai witũ tũrathima ithuothe na nginya mũthenya wa Tuesday koguo twauga ngaruia no tũgagĩkorwo twĩ hamwe na tũrĩa ndĩrakiuga kaingĩ kaũndũ mũngĩbatara kũmenyithia especially nĩ tondũ wa mĩbango ya gũkũra harĩa hagakũrwo na rĩngĩ tondũ harĩ andũ aingĩ mũno mangĩenda kũnyitanĩra na Bishop mũthenya wa Tuesday na rĩngĩ matirakinya mũcemanio-inĩ ona angĩ mena matũũra marĩa makuhĩrĩirie na kũu no mende gũthiĩ makĩmenyaga program ĩyo. Koguo tũngĩmĩmenya wega nĩgetha tũmenye tũkauma hana tũthiĩ hana twĩke ona kaũndũ kau no kega gagĩthiĩ gakĩgwetagwo. Koguo Ngai witũ mũrathime na mwĩke maũndũ mega na mũgĩthikagĩrĩria Gũkena. Mwathani arogocwo. Amen. Bwana asifiwe. Amina. Simwe nĩ mũranjigua nĩ twateseka mũno na harĩa thutha hĩndĩ ĩrĩa wambirie kwaragia tondũ gũtirĩ ũndũ ona ũmwe twaigua no tũgũkĩrorera mĩtambo-inĩ tondũ aura mũno na nĩtũkwendaga kũigua ũrĩa aroiga. Koguo niĩ nĩ ngwanĩrĩra Mwathani arogocwo. Njĩtagwo Rachel Njeri na nĩ nyenda Mwathani nĩ tondũ wa kũhonokia na gĩikaro gĩkĩ ndirĩ mũgeni mũno. Nĩ njũkĩte maita maingĩ ona hĩndĩ ĩrĩa maitũ ararĩ mũrwaru gũkũ no ndĩrokaga na Ngai akĩrĩ mwega itikũmũruta mahĩtia tondũ maandĩko maroiga in all things we give thanks. Nake Karo Wanjiru araina aroiga igũrũ rĩa maũndũ mothe we Ngai wĩkaga magegania ũiyũrĩte hinya na nĩkĩo ngoro yakwa ĩiyũire gĩkeno nĩ kũmenya ndĩ nawe wĩ mũtũũrĩre. Igũrũ rĩa maũndũ mothe no kĩ egũikara arĩ o Ngai. Gĩkuũ nĩ kĩũru, gĩkuũ nĩ kĩrĩ ruo no rĩu ningĩ nĩyo njĩra ĩrĩa njega mũno ya gũkinya kũrĩ Ngai. Mwathani arogocwo. Niĩ ndikwaria mũno tondũ nĩ njarĩtie mũno gĩikaro gĩkĩ na kũrĩa Bruce Priest no nĩ ngwenda Sarah oke haha aka Celeb ngimemerekia ĩmwe kwa ĩmwe kuma gũkũ gwa Facebook ya Charity Wareno Celeb Charity cihandũ wega thaa ithatũ o nginya rĩrĩa cikwĩhanda wega thaa inyanya tũtwarithie ũguo na njũĩ Ngai witũ nĩ egũtũrathima. Thank you very much mũndũ ũgwĩtwo Ngaruiya Julia na nĩ ndakwĩhoya na gĩtĩo andũ aya mangĩoka thĩinĩ wa igongona rĩakwa mweri 14 April nĩ ngakorwo